Yes, we kurekia kuona ni ndaingira thiini wa parking place ukamenya ati guku hatiri undu ungi nginya o mugikuyu augire atiriri ikirima ri ndiohagwo ki matamu kana ndiohagwo kanua na hatiri undu ungi ni ucio nikio twi guku na director akiri haha hatiri undu tanganja ambonye gikumburi kiu ni giaku ni wira mwega muraruta riu ri ndie tukwambia ha no ngwiciria kwanja kwamba kumenya parking ya matunda maya ikoragwo igithikira thiini wa taru parking house imwe kana ni cikoragwo okorwo ni blueberry ikuna okorwo ni gooseberry ikuna okorwo ni strawberry ikuna tuhuthagira parking imwe although tukoragwo na parking nyingi haha twina parking ya phase 1 ni kuri parking ya phase 2 na ni kuri parking ya phase 3 na phase 4 riu ni ndanyita abareke twambe tukumenya jitagwo Bethi wa Irimu wa muthuri witagwo Kinuthia kana Keni thiini wa kambuni ino itu ya Kenbet ni ndutaga wira ndi ta director wao kindu kiria kindindikite thiini wa urimi wa strawberry ri hau mbere ri tutiambitie kurima strawberry twambitie urimi wa kawaida wa bebe na waru na karati na mboga indo icio na ni twarimire kindu ta 4 years na kuringana na urimi ucio ura watutwarire ri ingiringithania na urimi wa strawberry ri itingitwarana rinde tumire urimi ucio wa mboga na kiria tukingira urimi wa strawberry na uria tutwarite ukona ndungirira gucoka na kure na thutha no wiciririe guthie mbere ndare cia nyu taru ici ni guthambia mwathambia kana ciauma mugunda u ndare citu ithu tutithambagia ni undu wothe rure tukoragwo tuigite kuma mugunda nginya guka ha parking ukoragwo wi utheru wa iguru muno koguo tutingithambia itunda ritu tondu already tukoragwo turithambiirie mugunda nigetha rikinye metha-ini tatutariria atiri ni mukorwo muhingurite mirango yanyu nigetha arimi aria angi marakorwo makirima guku na guku makorwo makimwenderia na inyu mukorwo mugika kwendia kuria mutwaraga kuri na arimi mararima no tutihotaga kumoera na kiria kigirige tuhote kuera arimi aya ri ni murimire wao tondu tari ungirora thiini wa thokori ni kwendekaga kindu gitagwo quality no arimi eria twinao no ti othe arimi amwe ao ri ni mararima itunda riri tari mumera wa kawaida na strawberry ndikoragwo ya kawaida strawberry ni yendaga kurimwo na uigiririki munene muno tondu ni kindu ungirora itunda riri kimitiri ni kindu very perishable ni kindu gia guthuka na ihenya muno na riu tari ungirora thiini wa parking ino itu ri rathie na mbere ri ni tukoragwo tumatrinete itunda ria kinya metha-ini uria riagirwo no gukorwo rigiitwo itunda ria kinya metha-ini uria agirirwo ni kurioya akipaki no ru ngirora matunda taru macio mananjo na mundu agikurehera matikoragwo mamenyereirwo kana matikoragwo na wigiririki tondu mundu ucio akindagira nigetha aihurie planet ino ku itunda riu rikiuga rigukinyirire ri rikoragwo rikiuma juice koguo ritingihota gwika atia gukinya thoko ru mundu ucio na angikorwo ni arenda gukurehera itunda riu ri ugakora itunda riu ritina quality njega iria ingithie gukenia murimi waku ingithie gukenia muguri waku nigetha hote gukugurira itunda koguo ni gukoragwo na challenges nene muno thiini wa matunda maya ma strawberry hihi ni undu wa thoko aria murathi gutwarira ni hari challenge iria ikoragwo mugicemania nayo challenges ni ikoragwo kuo thiini wa thoko no kuringana na uria urathi wikarite thiini wa thoko niguo thiaga ukiuhigaga to taru matunda maya mothe urona haha memetha iguru already mena order ithu tutituaga kindu gitari na order tutuaga kindu kina order tondu nigetha tuthie mugunda tutue kindu giki oko ni ta raspberry no ri tomba kuhurira customer citu ciothe tukaigua atiriri customer ri arenda raspberry cigana arenda raspberry 50 ucio ngi arenda cigana ucio ringi arenda cigana koguo ithu tugituia kindu gitu ri already gikoragwo kina market yake kuria irathi packaging ya matunda maya ngurani tatutaririe makoragwo magipackageo atia tukoragwo na packaging maita mana thiini wa strawberry twambe tuingire horo wa strawberry tondu strawberry ri cikoragwo na mithemba ina teno ndirenda gukuonia haha customer makoragwo mari andu tofauti sana tondu customer he kiria kimukenagia tariu he customer wendaga quarter ripe ni kuga atiriri itunda riruhite hanini kanini muno hani okuya turedi kuonania ni yumite green igatan red hanini muno iyo niyo twitaga quarter ripe ikoragwo hana guo ni kuri customer ongi nake wendaga semi ripe semi ni kuga atiriri nyamu ino iruhite half ira tuma na quarter riu ino ni iruhite half nigetha ikinina 2 days nyamu ikoragwo iripanite yothe igakorwo iruhite ni hari customer ongi bado we endaga
life yothe aria mathondekaga juice andu aria mathondekaga cakes othe maguraga itunda ririku maguraga itunda riri na customer aya othe ri ni tuhotaga kumahe kuringana na uria maretia yes niguo riu hana uguo yes na tuo tunini riu ni hari gaka ga small tugetaga kapaneti karia kanini ni hari mwanake customer ongi nake ndendaga itunda riu inene endaga tunini tuingi nake tukamwendera itunda ririku kuo ni kuga atiriri hatiri customer ona omwe thiini wa thoko angihota gutupenya riu kimiti ungirara packaging eno ri kana paneti eno twinayo ri ti undu umwe neno ingi tondu itunda riri gram ciayo ri oguo rona ge kanini ri nako niguo gakoragwo kena bei iguru muno koguo twendaga gwikira kanyamu kanini no makiria muno nigetha ndikae gwika atia ndikae kuinaina tondu ciinaina cia guthana ri ni kwanjia kurira mai thirikari itu kira tungende tuteithie ri no gutuheithia tu marua nigetha tuhote gutwara matunda bururi wa nanja tondu ndionete kwina thina gutwara bururi wa nanja matunda namba citu cia thimu ni 0722 338748 iyo ni ya director ya CEO ni 0723 90 70 98 urimi ni mwega muno gukira maundu maria mangi mothe niki giatuma njugi uguo tondu ngirora na president witu tungirora tari Mwai Kibaki acokire ku acokirio mugunda riu koguo mugunda ni kundu kwega muno kuraringana na uria ukuya undu ucio thengio muno nitwakena ni gutunyita ugeni ona ningi ni githomo kiu gari kia gukorwo gituthomithia muthenya wa muthi tukiongerera undu ungi uriku njiga njuge Ngai wa muoyo akurathime o ginyagia kiumia gigoka kimiti wa gitau nirio ritwa riakwa tabarira ni mugambo wa murimi tuganire hamwe twaririe hani hari igwa kimuhuko kiari mihuko 45 riu ha njikire ginya kiigwe weka anachukua anaweka wa anachukua anaweka wagara mutina na inywe inai 1 2 3 anachukua anaweka ikira haha bas na nguye gaka wageta atia raspberry na gaka kangi no kaudi gukua kana urehe